Wairimu. Wairimu ĩ. Ai, Wairimu. Nĩ ũgũthiĩ na andũ aya. Saseni kiugo kĩa muoyo akumio Jesu. Bwana Yesu asifiwe. I hope nĩ Ngai nĩ amũikarĩtie na akamũtuga na akamwĩka maũndũ mega. Njĩtagwo mũtungatĩri Jeff. Ũmũthĩ ndĩrenda gũka kwarĩria aciari kũmera nĩ wega kũhoera mwana waku whether nĩ wa kairĩtu kana nĩ wa kahĩĩ. Nĩ very important gũkorwo ũkĩmahoera magĩrĩrĩke na makorwo moĩ Ngai. Ũmũthĩ ndĩrenda kũrehe ka video ka Wairimũ na Wairimũ nĩ etĩkĩra kũhika. Ta mwĩrorerei ga video gaka. Wairimu. Wairimu ĩ. Ai, Wairimu. Nĩ ũgũthiĩ na andũ aya. Wairimu nĩ ũgũthiĩ na andũ aya. Nĩ ũgũthiĩ na andũ aya. Wairimu nĩ twamuohora rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ũrĩrai Ngai witũ ĩ. Wairimu auga ĩ nĩ egũthiĩ. Nĩ egũthiĩ na nyina na ithe wa Jose na Jose. Wairimu. Wairimu ĩ. Ai, Wairimu. Nĩ ũgũthiĩ na andũ aya. Wairimu nĩ ũgũthiĩ na andũ aya. Nĩ ũgũthiĩ na andũ aya. Wairimu nĩ twamuohora rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Yes, nyũmba itũ ngwĩciria nĩ mwaigua na nĩ muona nĩ mwĩtĩkĩra atĩ Wairimũ nĩ etĩkĩra kũhika. Mwana ũyũ arĩrio nĩ arĩa maramwarĩria not secretly thĩinĩ wa kila mũndũ akĩiguaga atĩ Wairimũ, Wairimũ ĩ nĩ wetĩkĩra kũhika nĩgetha ndakanoke uge atĩrĩrĩ ndetĩkĩrire kũhika kana hikithirio kĩa hinya. Nĩkĩo ũiguaga tũkĩhĩta mĩhĩtwa kanitha-inĩ atĩ nĩ nda choose gũtiga athuri arĩa angĩ othe ngũkorwo nao ngũtungatagĩre we ta mũthuri wakwa wĩ wiki. Nĩ ndetĩkĩra gũtiga atumia arĩa angĩ othe me gũkũ thĩ na nĩ ndauga we nĩwe ndathura ta mũtumia wakwa ũrĩa ndagũra. Thĩinĩ wa Gĩkũyũ makauga mũtumia wa mbũri, ũcio nĩwe metagwo good wife. Ndatiga aya angĩ othe ona mangĩkorwo mahana atĩa kana maikaire atĩa nĩ ndamatiga, nda choose we. Na rĩu koguo ũndũ ũcio nĩguo mũciari wĩ wothe ũrĩa wĩna kana ga kairĩtu kana wĩna kana ga kahĩĩ angĩkorwo akĩrirĩria. On this occasion nĩ Wairimũ ũrorio kana nĩ etĩkĩra kũhika. Na nĩ tũraigua akiuga hau very weddingly shy atĩ ĩĩ nĩ ndetĩkĩra kũhika. Na arorio nĩ MC kana nĩ arĩa marakĩmũneana nĩ wetĩkĩra kũhika very audibly. No rĩrĩ hena ngoma ũkaga thĩinĩ wa marriages. Nĩ waigua Wairimũ orio very audibly outside in public. Wairimũ nĩ wetĩkĩra kũhika? Ĩĩ nĩ ndetĩkĩra kũhika. Orio nĩ ũgũthiĩ na andũ aya? Ĩĩ nĩ ngũthiĩ nao. Akĩrwo Wairimũ nĩ etĩkĩra kũhika na nĩ egũthiĩ na ithe na nyina wa Jose na andũ ao. Mũirĩtu thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ akĩhika nĩ hena indo cigana ũna anengagĩrwo. Nĩ anengagĩrwo ithandũkũ na akanengerwo mũrengeti na ona nĩ agũragĩrwo ũrĩrĩ. Icio nĩ indo ithatũ nyingĩ mũno thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ, indo iria iheanagwo mũno mũirĩtu akĩhika na iheanagwo nĩ aciari a mũirĩtu, nyina wa mũirĩtu na baba wao na andũ ao. Mũno mũno no mũhaka nĩo ithandũkũ, no mũhaka agũrĩrwo mũrengeti na no mũhaka agũrĩrwo gĩtanda na nĩ aigagĩrĩrwo kĩondo nyamĩkwa. Ithandũkũ rĩkoragwo rĩkĩmaanisha atĩa? Ithandũkũ rĩkoragwo rĩkĩmaanisha atĩ we nĩ wauma kwanyu kũu tondũ nĩkuo ũrereirwo na nĩkuo baba wao ararĩ your king na mamu wanyu ararĩ your queen na kwanyu kũrarĩ palace, no nĩ wetĩkĩra kuma mũciĩ ũcio ũthiĩ kwĩ mũthuriguo nĩgetha mũkambĩrĩrie mũciĩ ta ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩ mũtumia nĩ akoywo nĩ mũthuriwe, mũthuriwe ũrĩa ũtigĩte nyina na ithe nĩgetha moyane marĩ andũ erĩ matuĩke kĩndũ kĩmwe o ta ũrĩa we waciarirwo nĩ baba wanyu na mamu wanyu meka ũguo. Rĩu mũirĩtu nĩ aneagwo ithandũkũ nake no ithandũkũ rĩu akoragwo akĩrwo rĩu we gũkũ ndũrĩ na nguo watiga gũkũ. Nguo ciaku ciothe ciĩ ithandũkũ-inĩ rĩu kuma mithi nginya thirarĩ kinya karatũ na taritari wĩnacio ciothe ciĩ ithandũkũ-inĩ rĩu nĩ wathiĩ na gũkũ rĩu koguo ndũrĩ na nguo ciĩ gũkũ wathiĩ twakũneana na ũguo wauga Ĩĩ nĩ ndetĩkĩra. Ũguo nĩguo twakũneana na ngoro theru ũthiĩ wake mũciĩ waku na mũthuri waku. Macio nĩmo mahoya ma aciari arĩa maraneana mũirĩtu. Nĩ acokaga akanengerwo mũrengeti na akanengerwo gĩtanda, na akoragwo akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ an idiom. It is a beautiful language of telling you that rĩu gũkũ we ndũrĩ na gĩtanda. Rĩu gĩtanda gĩkĩ twakũnengera nĩgetha ũthiĩ ũikare na gĩtanda gĩkĩ kwa mũthuriguo, kũu nĩkuo rĩu gwaku. Gũkũ rĩu ndũrĩ na gĩtanda gĩa gũkoma, koguo ndũgaikarage wecirie atĩ mwahĩkĩca na mũthuri waku kana akwĩre cai nĩ mũhoro ũkora tondũ wĩna gĩtanda gũkũ. Gũtirĩ gĩtanda gĩaku, nĩ twaneana gĩtanda gĩaku. You don't have a bed here anymore. Koguo ndũkanacoke gũkũ gĩciria nĩ ũgũka gũkoma. Ĩ hihi ũroiga atĩa mũtungatĩri? Mũirĩtu ahika ndagĩrĩire gũcoka kwao? That is not what I'm saying. No ndĩrauga ndũgaikarage ũgeciria atĩ wona waremwo nĩ kũrugĩra mũthuri waku cai mũhiũ akũnegenia hanini ũkora tondũ kwĩna kwanyu ndũingatirwo kwĩna gĩtanda. Nĩkĩo mũgĩkũyũ aneaga mũirĩtu gĩtanda. Gũkũĩ a symbolization that we kũu ndũrĩ na gĩtanda anymore. No no ũcoke kũu mũiguithanĩirie na mũthuri waku kana mwĩna mũthuri waku kana mwĩna family yaku na mwĩ welcome kwanyu, gũtirĩ hĩndĩ mũgatiga gũtuĩka welcome. No we ndũgaikarage wĩna mindset kana mentality ya gwĩciria atĩ gwitũ ndiaingatĩtwo kwĩna gĩtanda gitũ gwitũ. No nĩkĩo mũndũ aneagwo, mũirĩtu aneagwo gĩtanda na ithandũkũ na mũrengeti. Rĩu mũrengeti ũcio ũthiĩ wĩhumbagĩre kwa mũthuriguo, gũkũ gũtirĩ na mũrengeti. Hĩndĩ ĩrĩa yothe ũngĩenda gũka gũkũ no ũke, no nĩ tũkũnindi kũmenyithio nĩ mũthuriguo atĩ ndũroka gũkũ tondũ nĩ kũremwo nĩ kũra ũrĩte kana nĩ mwahĩtania kana nĩ mwaremwo. Mũroka nĩ tondũ wa gũka gũtũcerera na gũka gũtũgeithia na gũka kuona tũhana atĩa kana gũka gũkĩng'etia tũ brother kana tũ sister twaku tũrĩa tũnini kana gũka gũcera mũciĩ. That is the language. Rĩu koguo haha video ĩno nĩ a very good expression ya ũrĩa aciari magĩrĩire gũkorwo magĩkenera mũirĩtu wao akĩhika, na nĩ agĩrĩire kũũrio ũguo. Ũndũ ũrĩa ũkaga ũkarehwo nĩ ngoma, ũgakorwo andũ mathiĩ matinaiguithania na andũ magĩtigana matitiganaga to wona haha, matiganaga ũkaiguaga ĩ nĩwamenya ng'ania na ng'ania matikoretwo me hamwe mĩaka ĩrĩ, nĩwamenya andũ aya nĩmatiganire mĩeri 3 mĩthiru. Gũtirĩ mũndũ ũmenyaga, tondũ ũndũ wothe wa Ngai wĩkagĩrwo ũtheri-inĩ, no ũndũ wothe wa ngoma wĩkagĩrwo nduma-inĩ. Na ndĩroiga atĩ gũtigana atĩ nĩ kwa ngoma, no kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩambĩrĩirio nĩ Ngai, Bibilia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, behold the two shall no longer be two but one flesh, and whatsoever God has put together no man should put asunder. Kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩnyitithanie nĩ Ngai, andũ arĩa othe anyitithanie nĩ Ngai, mĩciĩ na ihiko iria ciothe inyitanĩtio nĩ Ngai, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũcitigithania. Ti bishofu, ti kasisi, ti dikoni, ti baba wanyu kana mamu wanyu, ti ũ kana ũ, ona ti we na mũthuri waku, mũtiagĩrĩire gũtigana. Tiga nĩ ngoma ũkaga hau gatagatĩ. Na nĩkĩo waigua andũ matigana matithiaga kwĩ Ngai, tondũ makoragwo makĩenda ngũĩ ĩho. Na nĩkĩo ndĩiguaga andũ makiuga hĩ niĩ nĩ tũratigana, ĩ rĩu twaga kwarĩrio, twega gwĩka atĩa, mũndũ aga kwĩrora. Andũ matiugaga ũguo, andũ mathiaga mũkaremanwo, ona mũtiaragĩria, ona aciari matimenyaga, makuonaga kũu kũu mũciĩ makarigwo kaĩ ũtaracoka tondũ nĩ ũgĩikarire wiki 2 na ndũracoka. Ĩ rĩu ĩ ũndũ ũrĩa woma nĩ atĩ Ngai nĩ mwĩhokeku, na Ngai ũguo ũrona kĩhiko gĩkĩ kĩa Wairimũ gĩ gĩthaka, no endelee gũgĩthakaria ũguo na no agĩtũrie gĩ gĩthaka ũguo, no andũ nĩ mendaga gũtũrĩra Ngai nĩgetha Ngai akorwo nowe woma na nĩ mwagĩrĩru ngoro-inĩ cianyu na nĩ egũtũria kĩhiko kĩu. No kĩhiko ndũraga njĩraga andũ nĩ work, nĩ works. Kĩhiko nĩ works. Mũtumia ũcio ũrahikirie ti sister yaku, nĩ ena mabataro aranindi ũkũmũhe. Mũthuri ũcio ũrakũhikirie ti your brother, ona ti your cousin in most cases. Rare nĩ tuonaga andũ makĩhikio nĩ cousin, not your cousin. Nĩ mũthuri ũrokire tondũ ena mabataro arenda kũhingĩrio nĩ mũtumia, arenda gũciarĩrwo twana, nĩ arenda gũkenagio, nĩ arenda kũrugagĩrwo, kũroragwo wega, nĩ arenda kwĩragwo nĩ ũreka wega my dear, thengio, pole na kazi, maũndũ macio mothe. Mũtumia ũcio nĩ arenda kwĩragwo wĩ mũthaka, gacuĩrĩ gaku nĩ kagĩrĩire. Hĩ, Songs of Solomon ũngĩthiĩ hau, andũ arĩa othe me thĩinĩ wa kĩhiko nĩ mwagĩrĩire gũthoma Songs of Solomon. O Solomon ũrĩa Solomon areraga mũtumia wake atĩ nĩ mũndũ mũthaka, akamũgatha akamwĩra nginya ndiũĩ kana nĩ akĩgĩte twana kana ndagĩte, tondũ amwĩraga nginya nyondo ciake ihana tũtutura twĩrĩ. Rĩu ndirakĩmenya icio nĩ irĩkũ tondũ cia aya tũkĩrathimĩtwo nao wona magĩa twana nĩ cihana itihanaga tũtutura, nĩ wa gũkĩministĩra mwana. Mwana onga of course nĩ tigaga kũhana tũtutura. Cia Solomon ndiũĩ kana akĩaragia ũhoro wa atumia aingĩ kana akĩrĩ na arĩkũ kana nĩ akĩaragia ũhoro wa, but anyway you get the message atĩ Ũga mũtumia waku ũkamwĩraga ũrĩa ahana nĩ mũthaka. Wokĩra rũcinĩ, onakorwo rũcinĩ gũtikoragwo gwĩ kwega ũguo mũno nĩ ũtamburacĩte magego, but ũkamwĩraga nĩ ndĩrakuona ngona wĩ mũthaka na nĩ ndĩrakenio nĩ ũrĩa ndĩrona ũikarĩte. Onakorwo we ndigũkiuga atumia mũgagĩkagĩra kĩrĩa gĩ-t-shirt hau kĩa Raila tosha, no nguga onakorwo ena gĩ-t-shirt kĩu kĩandĩkĩtwo Kibaki, ũgakĩmwĩra bado no mwega, no gacungwa gaku. Ndũkae kũreka wendo wanyu ũtuĩke ndimũ no ũhane ta wa thata kana ũgagate. No, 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 ruta wĩra waku wega. Reke Wairimũ ũguo erwo na ambĩrĩrie na agathĩrĩrwo ũmũthĩ atĩ Wairimũ nĩ ũkũhika atũre augĩte niĩ Wairimũ niĩ ndĩ kĩhiko-inĩ, Wairimũ niĩ nyendete mũthuri wakwa, Wairimũ niĩ nyendete twana twakwa, famĩlĩ yakwa nĩ ndathime. That is our prayer. Ngũhoere mũciari wothe wĩ haha wĩna mwana wa kairĩtu ahoe na amũrore na mũtuge, atuge mwana ũcio wega na amũtũragie wega-inĩ wa Ngai. Kũhoera your daughter, your son ni very important nĩgetha mahinda ta maya magakinya atĩ ona ũiguage mwana waku nĩ arahikire na mwana waku nĩ arahikanirie na mũciĩ wao nĩ ũikarĩte wega. Mahoya nĩ matũragia mĩciĩ. No na kũrĩa na ndirauga atĩ arĩa me thĩinĩ wa mahoya na arĩa me thĩinĩ wa kĩhiko atĩ matigĩaga na ngũĩ, no ngũĩ nĩ cia everywhere. There is always going to be few things here and there that you are not going to understand what your husband is doing. You are going to struggle with why is she working or behaving like this. All sort of things will happen, but that is what the beauty of marriage. Mũndũ angĩkorwo hĩndĩ ciothe akoragwo e mwega rĩ, mũndũ angĩkorwo hĩndĩ ciothe ati kana wecirie wahikirie mũndũ ũtathuragia, nĩ mũgũthiĩ ũigue mũndũ ũcio nĩ aringa ndore haiya. Rĩu rĩ, kĩhiko nĩ kũ understandiana, nĩ kũmenyana, nĩ gũtũrania, nĩ kũrekanĩra. Rĩrĩa waigua mũndũ nĩ akahana ta akũhĩtĩria ũkamũrekera na ũkamenya mũndũ ũyũ rĩ, no ta niĩ, no naniĩ nĩ punguaga kaũndũ keho, hĩndĩ ciothe ndikoragwo njihũrĩrĩire. Kwĩ hĩndĩ ndingiaga ngaigua nĩ ndaria kĩũndũ gĩtarĩ kĩega kana ndinera mũndũ ũyũ nĩ mũthaka nĩ athondekire njuĩrĩ, twara tũu twaku nĩ twega, ndinakwĩra na nĩ njagĩrĩire gũkwĩra. Gũtirĩ hĩndĩ ciothe ũngĩkorwo warugĩrwo irio hĩndĩ ciothe ndugaga irio icio nĩ njega kana we no complains all the time. Rĩu koguo nĩ important kũmenya atĩ marriage is work na tũtũragio nĩ tondũ wa kwenda Ngai na gũthiĩ thĩinĩ wa kĩhiko wĩna understanding atĩ mũndũ ũyũ ti perfect, aperfectagwo nĩ Ngai. Ũngĩgĩa na mindset ĩyo ya atĩ mũndũ ũyũ ti perfect na no Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa na wake nĩ atũ-perfectaga, your marriage will last. Ũguo nĩguo kũrĩ. Share video ĩno no ũhoere ciana ciaku. Please ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe na ũngĩtũkora thĩinĩ wa Facebook kana TikTok, please do not forget to follow. Nĩ ndĩramenya nĩ tũkwaranĩria na inyuĩ kahinda gatarĩ kũraihu. Ngai witũ amũrathime amwakĩre mĩciĩ yanyu, arathime wĩra wa moko manyu, amũirigĩrie na rũirigo ta rũrĩa airigĩirie Job, amũrathimĩre ciana cianyu cia tũirĩtu na cia tũhĩĩ, amũhe favor mũtũrĩre-inĩ wanyu, amũmenyagĩre mathaa ma rũcinĩ, ma afternoon, ma evening na motukũ, nĩgetha akorwo agĩthamaka ngoro-inĩ cianyu, na inyuĩ mũmwende nĩgetha onekane famĩlĩ-inĩ cianyu na mũtũrĩre-inĩ wanyu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twendete. That was a beautiful word, Rema.